kuma haraya ironekana iri mbica ng'emu ya makumi ringi magana ma andu meyumiritie kuona atongoria mambura-ini ma 58 ma thigũkũ ya Madaraka, no iracong'ithio ni gukorwo ati kaunti ni yandikithitie namba nene ya arwaru aria mena muthemba wa virus ya COVID-19 cionekanite India. Kuomana na njira ino ni kuringa gikuũ itheru. Ona bururi ugikungwagira miaka 58 ya wiyathi, murimu wa COVID-19 ni umite andu wiyathi wa gwika maundu ngurani aria ni hamwe na ukungwiri wa mambura ma thigũkũ hakuhi ciothe, ona gutuika kirindi gikoretwo gikigeria kwihe wiyathi uria riu urikitie bururi hatikaini ya murimu uyu. Lakini hii corona imeleta shida mingi. Hawa watu unaona hapa wako na dhiki mingi zaidi, ukosefu wa kazi imepotea, wengine wamepoteza wenzao, wamekufa, wengine biashara yao imeporomoka. Kuna shida mingi zaidi. Ukungwiri wa mambura ma Madaraka mwaka uyu umite thutha ni magerio ma muingi kwenda kwagarara utarani wa thirikari hari kwigitira kumana na murimu, ona atongoria makianagirira kimero gia gutariria uria mahonokire gikuũ ciarira kuma marwara murimu wa COVID-19. Kenya iko na shida. Janga ya corona iko na sisi hapa. Hata mimi hiyo corona ilikuja ikanitembelea, ikasema nataka kuniangusha. Mimi nikamuuliza, wewe ni nani wa nani? Inibodinyanga kanga. Nikapigana naye mpaka mimi nikamangusha. Kiharo-ini kia Jomo Kenyatta ituri-ini ria Mamboleo kaunti-ini ya Kisumu, atongoria ya makaire president gwetha njira ingi cia mituki kuhura a Kenya njeki aria mibango yao yaharaganio ni mututhuko wa COVID-19, biacara ikiuka na utonga wa bururi ukinyenya. Don't look back, for as the Christian song goes, once to every man and nation comes a moment to decide. Then it is the brave man chooses, while the coward stands aside. Sasa tunataka tuwe na program ya kureconstruct, na tuanze na stimulus program kubwa ya kusaidia hao wananchi. Juzi ulileta mpango mzuri zaidi katika mijini inaitwa kazi mtaani. Sasa hiyo kazi mtaani irudi na kazi mashambani. Ataramu a ũgima wa mwĩrĩ maugĩte atĩ kaunti ya Kisumu yaya gũkorwo ĩrĩ gĩtumĩro kĩa mũrurumo wa kana wa mũrimũ ũyũ tondũ thabarĩ ya president ya thikũ 3 mawatho karũndo nĩ magararĩtwo, ũndũ ũrĩa ũtuthũrĩte wagagu harĩ kũgũmithania andũ aingĩ hamwe matarĩ mask. Bururi wandikithĩtie andũ 349 ta arwaru erũ a COVID-19 rungu rwa mathaa 24 ithimi-inĩ cia andũ 4,208. Andũ 176 nĩ mahonete mũrimũ ũyũ, ĩndĩ bururi ũkorwo nĩ andũ 16 arĩa makuĩte na gũkinyagia rĩu ikuũ ciothe cirũgamĩire harĩ andũ 3,148. Kaunti nyingĩ citirĩ ciramũkĩra njanjo ĩrĩa thirikari nene yeranĩire, na ũguo nĩ kuga atĩ kũndũ kũingĩ ikereka rĩa kerĩ rĩa njanjo ya mũrimũ ũyũ rĩtirĩ rĩrambĩrĩria. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Karithi wa Munene.